Kaunti ya Kajiado kwa ihinda ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa mbara cia mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria matiganĩte a kaunti makorwo mwari wa mbere harĩ gũcaria njĩra cia kũhukia thĩna ũyũ, na njĩra ĩmwe makoretwo makĩhũthĩra nĩ gũcerera aikari a mĩena ĩtiganĩte nĩguo kũmabundithia metheme na mũtugo ũyũ. Kajiado nĩona nĩ kaunti ĩrĩa ĩna the highest numbers of GBV in terms of atumia kũruithio, ciana kũhikithio gĩa tene, na ũhoro nginya wa ciana kũnyita mahume marĩa nini, ũgacokerera maka drop out of school na gũgakorwo kwĩna illiteracy levels very high. Na nĩtũrona the reason why tũkĩte gũkũ nĩ kũgeria kwĩra athuri a kaunti ĩno haswa leaders arĩa nĩo aingĩ mũno gũkũ kaunti ĩno manyitane na ithuĩ na metĩkĩre kũrehe mũtumia mbere nĩguo mũtumia agakoragwo involved make decisions. Gavana wa kaunti ya Kajiado agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte mbara cia mũciĩ nĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro mwena ũcio, na makĩria kumana na mũtugo wa athuri kwendia mĩgũnda o hamwe na mahiũ na njĩra cia thiri atumia ao matakũmenya. Ni aibu kwetu, ni damu yetu, watoto wetu, na sisi kukana wao kwa sababu ya kukataa kuolewa mapema ama kutairiwa. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo ilikuwa imesababisha hii wasichana kusikia kunyanyasika pamoja na kutohusishwa katika uamuzi manyumbani, na hata kutoruhusiwa kumiliki ardhi, kwa sababu mzee alikuwa anasema hii ardhi yangu nimeachia vijana wangu. Vijana hapo inamaanisha tu. Mwanamke ndiyo mfanyikazi aswa sana kwa Kimasai. Wewe ndio unaangalia ng'ombe kila kitu, na ikifika ni kuuzwa ng'ombe, mbuzi, you are not being told. Hakuna uwezi ambiwa ati leo mbuzi inauzwa, mzee anaenda nauza, na kuuza hakuna kitu utapata. Thĩna wa mbara cia mũciĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha thirikari ya kaunti ya Kajiado kũrugũria watho mwerũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhukia thĩna ũyũ, na nĩ ũndũ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari ya kaunti ĩno. Kwa sheria kama vile ya kuwa na haki lako kwa sababu ya shamba lako na mengine ambavyo ni vitu ambavyo akina mama wamefurahia. Kwa hivyo kuanzia leo kama akina mama sisi tunasema kwamba tunajua haki yetu na kwamba tutaendelea kufuatilia yale ambayo inastahili akina mama wapate. Na tunakubali mzee hastahili kuuza shamba bila mama kuhusika, kwa sababu imeleta umaskini na imeleta ubaguzi kwa wamama na unyanyasaji kwao. Ole Lenku araragia hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra kũrĩka gwa kambĩini ya thikũ 16 ya kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti mĩena-inĩ ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Fadhali wa mama tushangilie wanapokata keki ndio